Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ harĩa tũcemanagia o kiumia gũthoma kiugo kĩa Ngai, na mĩeri ĩno ĩtatũ, mweri wa Julai, August na September mwaka ũyũ wa 2024 tũrathoma ibuku rĩa Mariko. Ĩno nĩ lesson ya 9 na kĩongo kĩayo nĩ mbara cia Jerusalemu. Mbara cia Jerusalemu. Ĩno nĩ lesson ya tarĩki 24 nginya tarĩki 30 mweri wa kanana mwaka wa 2024. Mũthomi wa lesson ĩno nĩ Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Lesson ya kiumia gĩkĩ ĩranjũria onawe ũkũũrĩrio ho atĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũtũũro-inĩ waku ũrabatara Jesũ atherie? Ũndũ ũyũ ũngĩkĩka atĩa? Kĩũria kĩu kĩige meciria-inĩ, no nĩ tũgĩcokie ngatho nĩguo tũingĩre lesson-inĩ. Ithe witũ mũthingu, nĩ ngatho nĩ gũtũkinyia kahinda gaka kiumia kĩngĩ tũigue kiugo gĩaku. Tũtongorie na ũkorwo na ithuĩ, tũrathime o mũndũ harĩa arĩ, na ũigue mahoya make, ũmwĩke wega na ũmũiyũrie gĩkeno gĩaku, twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 9 mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 8 kana August tarĩki 24 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ mbara cia Jerusalemu. Mbara cia Jerusalemu. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Mariko 11 mũhari wa mbere, Athamaki wa mbere 1 kuma mũhari wa 32 nginya wa 48, Zakaria 9 mũhari wa 9 na wa 10, Isaia 56 mũhari wa 7, Jeremia 7 mũhari wa 11 na Mariko 12 kuma mũhari wa mbere nginya wa 34. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 11 mũhari wa 25 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: rĩrĩa mũrũngiĩ mũkĩhoya-rĩ, ohagĩrai arĩa mamũhĩtĩirie, nĩguo ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ onake amohagĩre mehia manyu. Mũthikĩrĩria, mbara 5 irũmanĩrĩire gatagatĩ ka Jesũ na anene a kanitha nĩ ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 2 na Mariko 3. No ũrore ũhoro ũyũ lesson-inĩ ya 3. Lesson-inĩ ya kiumia gĩkĩ, rĩrĩa Jesũ akinyire Jerusalemu, nĩ arũire mbara 6 irũmanĩrĩire na anene a kanitha. Maita maya merĩ kwarĩ na mbara mahana ta mĩico ya mĩena ĩrĩ ya rũgano rwa wĩra wake gũkũ thĩ. O rita nĩ rĩkoragwo na maũndũ ma bata ma ũtũũro wa ũkristiano. Motaro ma Jesũ ona mahinda-inĩ maya ma mbara nĩ mateithagia kũhe etĩkia mwerekera maũndũ-inĩ ma bata ma wĩtĩkio na ma maũndũ marĩa mekagwo ma o mũthenya. Anene a kanitha mokaga gũkararia, gũtukania na kũhota Jesũ, no gũtirĩ hĩndĩ matoragia. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa lesson ĩno nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrongoreria nĩkĩĩ gĩtũmaga andũ maregane na Ngai, na kĩrore ũrĩa akristiano mangĩka nĩguo matorie rũmena na marĩrie ngoro cia arĩa maregaga gwĩtĩka rĩtana rĩa Roho. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko rĩa 11, wĩra wa Jesũ ũgũkorwo Jerusalemu hĩndĩ ya Bathaka, ĩrĩa yakoragwo mweri wa 3 kana Machi kinya mweri wa 4 kana April. Ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Mariko, kuma gĩcigo-inĩ kĩa 11 nginya gĩa 16, ciaragĩrĩria maũndũ mekĩkire makĩria ya kiumia kĩmwe, na ihinda rĩa rũgano nĩ rĩthiaga kahora. Icigo 10 cia mbere nĩ ciheanĩte ũhoro wa ta mĩaka 3.5. Gũthiĩ kahora haha kuonanagia bata wa maũndũ maya ma mũthia. Ĩno nĩ lesson ya 9 mũthenya wa Jumapili, mweri wa 8 kana August tarĩki 25 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumapili ĩno nĩ gũtonya kwa ũhotani. Gũtonya kwa ũhotani. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 11
kuma mũhari wa mbere nginya wa 11 na Zakaria 9 mũhari wa 9 na wa 10, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩkĩ kĩrahanĩka haha? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mariko 11 kuma mũhari wa mbere nginya wa 11. Riugaga atĩrĩrĩ: Na rĩrĩ, makuhĩrĩria itũũra rĩa Jerusalemu, makinya matũũra ma Bethifage na Bethania hau kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ-rĩ, Jesũ agĩtũma arutwo ake erĩ akĩmeera atĩrĩ: Thiĩi itũũra rĩrĩa rĩrĩ mbere yanyu, na mwatonya ũguo nĩ mũkuona njaũ ya ndigiri yohetwo hau, nayo ndĩrĩ yakuua mũndũ. Mĩohorei mũmĩrehe. Na mũngĩũrio nĩ mũndũ atĩrĩ, mũreka ũguo nĩkĩ? Mwĩrei atĩrĩ, Mwathani nĩ abatairio nĩyo, na nĩ ekũmĩcokia haha o narua. Nao magĩthiĩ magĩkora njaũ ya ndigiri yohetwo mũromo-inĩ handũ nja hakuhĩ na njĩra. Na rĩrĩa mamĩohoraga-rĩ, andũ arĩa marũngiĩ ho makĩmoria atĩrĩ, mũrohora njaũ ĩyo nĩkĩ? Nao makĩmacokeria o ũrĩa Jesũ amerĩte, nao andũ acio makĩmetĩkĩria mathiĩ nayo. Rĩrĩa matwarĩire Jesũ njaũ ĩyo, makĩmĩtandĩka nguo ciao, nake Jesũ agĩkuuo nĩyo. Andũ aingĩ makĩara nguo ciao njĩra-inĩ, nao arĩa angĩ makĩara mathĩgĩ marĩa matuĩte mĩgũnda-inĩ. Andũ arĩa matongoretie na arĩa mamumĩte thutha makĩanĩrĩra makiuga atĩrĩ, Hosana, kũrathimwo-rĩ, nĩ ũrĩa ũgũũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani. Kũrathimwo-rĩ, nĩ ũthamaki ũrĩa ũgũũka, ũrĩa wa ithe witũ Daudi. Hosana igũrũ o igũrũ. Nake Jesũ atonya Jerusalemu agĩthiĩ hekarũ-inĩ. Nake arĩkia kwĩrorangĩra maũndũ mothe, akiumagara agĩthiĩ Bethania hamwe na arutwo arĩa 12, tondũ kwarĩ hwaĩ-inĩ. Nĩ tũthome ibuku rĩa Zakaria 9 mũhari wa 9 na wa 10. Riugaga atĩrĩrĩ: Andũ a Zayuni rũharũhiai, inyuĩ andũ a Jerusalemu ugĩrĩriai mũkenete. Onei mũthamaki wanyu nĩ aroka kũrĩ inyuĩ. Aroka na ndũhiũ atoretie, no aroka ahoreire akuĩtwo nĩ ndigiri, o njaũ ya ndigiri. Mwathani ekuuga atĩrĩ: Nĩngathengia ngaari cia mbaara ciume Isiraeli, ona thengie mbarathi cia mbaara kuuma Jerusalemu, mota ma mbaara nĩ kunangwo makoinangwo. Mũthamaki wanyu nĩ akarehithia thayũ ndũrĩrĩ-inĩ, na agaathana kuuma iria rĩmwe kinya rĩrĩa rĩngĩ, na kuuma rũũĩ rwa Farati o kinya ituri ciothe cia thĩ. Mũthikĩrĩria, nuthu ya rũgano rũrũ ĩkoragwo na ũhoro wa Jesũ agĩtũma arutwo ake erĩ mathiĩ itũũra rĩrĩa rĩarĩ hau hakuhĩ, magĩre ndigiri atonye nayo Jerusalemu. Nĩkĩ rũgano rũrũ rũtaragĩrio ihinda iraihu ũguo? Icokia rĩrĩ na icunjĩ igĩrĩ. Kĩa mbere kĩonanagia hinya wa Jesũ wa ũrathi, gũtĩtĩrithia gĩtĩo gĩa gũkinya gwake, na gũkũnyitithania na wendi wa Ngai. Gĩa kerĩ kĩnyitithanagia ũhoro ũyũ na ibuku rĩa Zakaria 9 mũhari wa 9 na wa 10 rĩu twathoma, rĩrĩa rĩaragia ũhoro wĩgiĩ mũthamaki ũratonya Jerusalemu na ndigiri. Nĩ ũndũ ũhanaine na rĩrĩa Suleimani atonyire Jerusalemu akuĩtwo nĩ ndigiri, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 1 mũhari wa 32 nginya wa 48, rĩrĩa Adonija ageragia kuoya gĩtĩ gĩa ũthamaki, na Daudi agĩathana Suleimani amũrwo ta mũthamaki. Mĩaka 500 mbere ya gũciarwo gwa Kristo, mũnabii Zakaria nĩ arathĩte gũka kwa mũthamaki wa Isiraeli. Ũrathi ũyũ rĩu nĩ ũkũhinga. Ũrĩa ũkoretwo akĩrega itĩo cia ũthamaki, rĩu nĩ egũka Jerusalemu arĩ we mũgai wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa Daudi. Mũthikĩrĩrie ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ellen G. White rĩa The Desire of Ages, page 569 kana 569. Mũthikĩrĩria, Jerusalemu ĩkoragwo handũ he kĩrĩma ta futi 2,400 igũrũ, kana mita 740. Hĩndĩ ya Jesũ aikari akuo marĩ ta 40,000 kinya 50,000, no mũigana ũyũ nĩ waingĩhaga mũno hĩndĩ ya Bathaka. Mũciĩ ũyũ mũnene warĩ ta ĩka 250, na harĩ ici
Hekarũ yakĩtwo ta ĩka-inĩ 37. Hekarũ ĩno thaka nĩ yaiyũire mũciĩ ũyũ mũnene. Jesũ nĩ atonyeire mwena wa irathĩro, agĩikũrũka kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ, na kwahotekeka akĩingĩrĩra kĩhingo-inĩ gĩa thahabu nginyagia kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ, kĩrĩa rĩu kĩhingĩtwo na mahiga. Mũciĩ ũyũ mũnene wothe nĩ wagagirio nĩ gũtonya gwake. Mũndũ wothe nĩ onire bata wa gĩĩko gĩake gĩa kĩonereria. Kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ na Jesũ kĩanagĩrĩra Hosana, kiugo kĩrĩa hau kabere kĩaugaga honokania rĩu, no thutha ũcio kĩaugaga gocai Ngai. Ihinda rĩa hitho rĩrĩa Jesũ atĩtĩrithagia ibuku-inĩ rĩothe rĩa Mariko nĩ ihĩtũku. Rĩu Jesũ nĩ aingĩraga Jerusalemu atekwĩhitha, akĩhũthĩra gĩĩko gĩa kĩonereria gĩa ũthamaki. Nĩ aingĩraga hekarũ-inĩ, no tondũ nĩ hwaĩ-inĩ, no kwĩrorera eroragĩra agacoka agathiĩ Bethania kũhurũka na arutwo ake arĩa 12. Ũndũ ũngĩ atuĩkire mũrũrũngano warĩkĩrĩirie nake kumagara ahoreire. No mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire warĩ na ũtiganu. Mũthikĩrĩria, rĩciria rĩa gũkuo nĩ ndigiri rĩonanagia wĩnyihia. Nĩkĩ ũndũ ũyũ ũrĩ wa bata makĩria kũrĩ Akristiano? Nĩkĩ tũngĩtĩĩra tũkĩrongoreria mũtharaba? Ĩno nĩ lesoni ya 9, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 26, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ mũtĩ mũrume na hekarũ therie. Mũtĩ mũrume na hekarũ therie. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 11 kuma mũhari wa 12 nginya wa 26. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: bata wa maũndũ marĩa marĩrĩirio haha nĩ ũrĩkũ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mariko 11 kuma mũhari wa 12 nginya wa 26. Riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ rĩrĩa Jesũ na arutwo ake moimaga Bethania, Jesũ akĩigua ahũtiĩ. Agĩkĩona mũkũyũ ũrĩ haraya ũrurĩte wega, agĩthiĩ harĩ guo ehokete atĩ nĩ ekuona ngũyũ. No akinya harĩ guo ndarĩ kĩndũ onire tiga mathangũ matheri, amu gũtiarĩ hĩndĩ ya mĩkũyũ gũciara. Jesũ agĩkĩwĩra atĩrĩ: andũ marũaga gũkarĩa matunda maku tene na tene. Na arutwo ake makĩigua ũguo oigire. Na rĩrĩ, makinya Jerusalemu, Jesũ agĩthiĩ hekarũ-inĩ, akĩambĩrĩria kũrutũrũra arĩa mendanagĩria na arĩa magũragĩra kuo, na akĩng'aũrania metha cia arĩa makũranagia mbeca, ona itĩ cia arĩa mendagia ndutura. Gũtirĩ mũndũ angĩetĩkĩririe ahĩtũkĩrie kĩndũ kũu nja ya hekarũ. Agĩcoka akĩruta andũ akĩmera atĩrĩ: Ngai oigĩte maandĩko-inĩ atĩrĩ, hekarũ yakwa ĩgetagwo nyũmba ya kũhoyagĩrwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe. No inyuĩ mũmĩtuĩte kũndũ gwa kwĩhithwo nĩ atunyani. Rĩrĩa athĩnjĩri-Ngai arĩa anene ona arutani a watho maiguire ũhoro ũcio, makĩambĩrĩria gũcaria ũrĩa mangĩmũũraga. No nĩ mamwĩtigagĩra nĩ amu andũ othe nĩ magegete nĩ ũndũ wa ũrutani wake. Gwakinya hwaĩ-inĩ, Jesũ na arutwo ake makiuma Jerusalemu. Na rĩrĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ rũciinĩ, Jesũ na arutwo ake makinya harĩa mũkũyũ warĩ, makĩona ũmĩte wothe kinya mĩri. Nake Petero aririkana ũhoro wa mũkũyũ ũcio akĩĩra Jesũ atĩrĩ: Mũrutani, ta rora, mũkũyũ ũrĩa ũrarumire nĩ ũmĩte. Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ: ĩtĩkiai Ngai. Ngũmwĩra na ma atĩ mũndũ o wothe ũngĩĩra kĩrĩma gĩkĩ atĩrĩ, kũũrũka wĩikie iria-inĩ, na akorwo atarĩ na nganja ngoro-inĩ yake, na akorwo etĩkĩtie atĩ ũguo ekuuga nĩ ũkũhinga, no ekĩrwo ũndũ ũcio. Tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, ũndũ o wothe mũrĩũragia mũkĩhoya, ĩtĩkagiai atĩ nĩ mũrĩkĩtie kũheo na nĩ mũrĩgĩaga naguo. Rĩrĩa mũrũngiĩ mũkĩhoya-rĩ, ohagĩrai arĩa mamũhĩtĩirie nĩguo Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ onake amuohagĩre mehia manyu. No mũngĩrega kuohera arĩa angĩ mehia mao, onake Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ ndangĩmuohera mehia marĩa mwĩhĩtie. Mũthikĩrĩria,
Kĩroko Jesũ akiuma Bethania, mairo 2, ũguo nĩ kuga ta kilomita cikĩrĩte 3 na hanini tu kuma Jerusalemu, nĩ arĩ mũhũtu. Ona mũtĩ wa mũkũyũ wĩna mathangũ maruru, nĩ athire kũrora kana hihi nĩ angĩonire ngũyũ. Gĩĩko gĩkĩ gĩtingĩtuo nĩ kũiya, amu kũringana na watho wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, mũndũ nĩ angĩarĩire irio kuma mũgũnda-inĩ ũrĩa warĩ hakuhĩ nĩguo ng'aragu ĩthire. Ũndũ ũyũ tũkũũthoma ibuku-inĩ rĩa Alawii 19 mũhari wa 9 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩrĩa mũkũgetha irio mĩgũnda-inĩ yanyu-rĩ, mũtikagethage o nginya ndere-inĩ ciayo, kana mũcokage na thutha kũhara irio iria mũtigĩtie mũkĩgetha. Ibuku rĩa Alawii 23 mũhari wa 22 ugaga atĩrĩrĩ: rĩrĩa mũrĩkoragwo mũkĩgetha irio mĩgũnda-inĩ yanyu-rĩ, mũtikagethage o nginya ndere-inĩ ciayo, kana mũcokage na thutha kũhara irio iria mũtigĩte mũkĩgetha. Citigagei nĩ ũndũ wa athĩni na ageni. Niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai wanyu. Narĩo ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 23 mũhari wa 25 kauga atĩrĩrĩ: ningĩ ũngĩtuĩkanĩria mũgũnda wa ngano wa mũndũ, wahota kũrigitha ngano ĩrĩa ũkwenda na moko, no rĩrĩ, ndũkanamĩgethe na rũhiũ. Mũthikĩrĩria, no Jesũ ndonire ngũyũ, na kwoguo akĩĩra mũtĩ ũcio atĩrĩ: andũ maroaga gũkarĩa matunda maku tene na tene. Ũhoro ũcio twaũthoma ibuku-inĩ rĩa Mariko 11 mũhari wa 14. Warĩ ũndũ mũgeni na Jesũ aterĩgĩrĩirwo gwĩka, no ũndũ ũrĩa warũmĩrĩire nĩguo wa kũgegania makĩria. Ũndũ ũrĩa warũmĩrĩire no kũhotekeke wekĩkĩire nja ya hekarũ ya andũ a ndũrĩrĩ, kũrĩa mendagia maruta, ũndũ ũrĩa wambĩrĩirio hau kabere nĩ Kaifa. Jesũ nĩ arutũrũrire endia kuma nja ya hekarũ nĩguo ũthathaiya mũhoreru ũcokio. Gĩĩko gĩake kĩarĩ gĩa kũng'ethanĩra na arĩa marũgamĩrĩire hekarũ. Jesũ nĩ anyitithanirie maandĩko merĩ ma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, agĩkũmithia ciĩko ici cia thaahu. Nĩ ateterithirie atĩ hekarũ nĩ nyũmba ya kũhoyagĩrwo nĩ andũ othe, torĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Isaia 56 mũhari wa 7, hamwe na ndũrĩrĩ ciothe. Acokire akiuga atĩ anene a kanitha nĩ matuĩte hekarũ kũndũ gwa kwĩhithwo nĩ atunyani, ũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Jeremia 7 mũhari wa 11. Na mũico-inĩ wa mũthenya ũyũ wa magegania, Jesũ nĩ aumire mũciĩ ũyũ mũnene na arutwo ake, torĩa twathoma thĩinĩ wa Mariko 11 mũhari wa 19. Mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ magĩcoka Jerusalemu, na no ũrore ũhoro ũyũ ibuku-inĩ rĩa Mariko 11 kuma mũhari wa 20 nginya wa 26, arutwo nĩ magegagio nĩ kuona mũkũyũ ũmĩte kuma mĩri-inĩ. Jesũ nĩ athondekaga lesoni ya mahoya na wohanĩri agĩtarĩria ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte. Ũndũ ũyũ wothe nĩ kuga atĩa? Ng'ano ici cierĩ nĩcio cia kana cia rũgano rwĩ gatagatĩ ka rũgano rũngĩ, na no ũrore lesoni ya 3. Ng'ano-inĩ ta ici ũndũ ũterĩgĩrĩirwo wĩkagwo nĩ andũ mahanaine magĩka maũndũ matahanaine, kana andũ matahanaine magĩka maũndũ mahanaine. Rũgano-inĩ rũrũ mũkũyũ na hekarũ nĩ ihanaine. Jesũ nĩ arumaga mũkũyũ, no agatheria hekarũ, na maũndũ maya merĩ matihanaine. No ũndũ ũrĩa ũterĩgĩrĩirwo nĩ atĩ anene a kanitha rĩu nĩ megũbanga kũũraga Jesũ, na gĩĩko kĩu nĩkĩo gĩkuonania mũico wa bata wa motungata ma hekarũ marĩa mahingirio nĩ Jesũ. Mũthikĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ ũtũũro-inĩ waku ũrabatara Jesũ atherie? Ũndũ ũyũ ũngĩkĩka atĩa? Ĩno nĩ lesoni ya 9, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 8 kana Agasti 27, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ: nũũ waugire no wĩke ũguo? Nũũ waugire no wĩke ũguo? Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 11 kuma mũhari wa 27 nginya wa 33, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ kĩũria kĩrĩkũ anene a kanitha mokire kũũria Jesũ na amacokeirie atĩa?
Nĩtũthome ibuku rĩa Mariko 11 kuma mũhari wa 27 nginya wa 33 riugaga atĩrĩrĩ: Nake Jesũ na arutwo ake magĩgĩkinya Jerusalemu rĩngĩ. Na rĩrĩa Jesũ aceraga kũu hekarũ-inĩ, athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na arutani a watho na athuuri magĩũka kũrĩ we. Magĩkĩmũũria atĩrĩ, ũreka maũndũ maya na ũhoti ũrĩkũ, na nũũ wakũheire ũhoti ũcio? Nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, nĩngũmũũria kĩũria, na mwanjokeria nĩngũmwĩra kũrĩa ndutĩte ũhoti ũrĩa ndĩreka maũndũ maya naguo. Ta njĩrai atĩrĩ, Johana arutĩte ũhoti wa kũbatithania kũ? Kũrĩ Ngai kana kũrĩ andũ? Ta njokeriai. Nao makĩambĩrĩria gũkararania makĩũranagia atĩrĩ, tũkuuga atĩa? Wona twoiga woimĩte kwĩ Ngai, egũtũũria atĩrĩ, mwakĩregire kũmwĩtĩkia nĩkĩ? Na twoiga woimĩte kũrĩ andũ, nĩmetigagĩra andũ amu andũ othe nĩmetĩkĩtie atĩ Johana arĩ mũnabii. Nĩ ũndũ ũcio magĩkĩĩra Jesũ atĩrĩ, tũtiũĩ. Nake akĩmeera atĩrĩ, ona niĩ ndigũkĩmwĩra njĩkaga maũndũ maya na ũhoti ũrĩkũ. Mũthikĩrĩria, mũthenya ũmwe thutha wa Jesũ gũtheria hekarũ, atongoria a kanitha nĩmang'ethanĩire nake nja wa hekarũ, makĩmũũria nũũ wamũhete ũhoti wa gwĩka ũguo ekĩte. Ti ũma macaragia, nĩ kũgeria mageragia kũmũtega. Angĩaugire atĩ hinya wake waumĩte kwĩ Ngai, matingĩetĩkĩrire atĩ bundi wa mbaũ nĩ arĩ na hinya ta ũcio. Angĩetĩkĩrire atĩ hinya wake waumĩte kũrĩ mũndũ, mangĩamwĩtire kĩrimũ. No Jesũ nĩamenyire mũtego wao na akiuga ekũmacokeria kĩũria kĩao angĩkorwo nĩmekũmũcokeria kĩrĩa we oririe. Amoririe kana Johana Mũbatithania aumĩte kwĩ Ngai kana kwĩ andũ. O rĩmwe, atongoria aya makĩmenya atĩ nĩo mategagwo. Mangĩaugire aumĩte kwĩ Ngai, Jesũ angĩamoririe ũũ, nĩkĩĩ mũtamwĩtĩkirie? Mangĩaugire aumĩte kwĩ andũ, nĩ kuuga nĩmetigĩrĩte andũ. Kwoguo makĩhenania makiuga matiũĩ. Ũndũ ũyũ nĩwaheire Jesũ mweke wa kũrega gũcokia kĩũria kĩao. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 12 kuma mũhari wa 1 nginya wa 12, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Jesũ ekire atĩa thutha wa kũrega gũcokia kĩũria na maumĩrĩra marĩ marĩkũ? Nĩtũthome ibuku rĩa Mariko 12 kuma mũhari wa 1 nginya wa 12. Riugaga atĩrĩrĩ: Thutha ũcio Jesũ akĩmarĩria na ngerekano akĩmeera atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ mũndũ wahandire thabibũ mũgũnda-inĩ wake. Agĩcoka akĩũirigĩra, akĩenja irima rĩa kũhihĩra, agĩcoka agĩaka nyũmba ya arangĩri. Nake akĩũkomborithia agĩthiĩ bũrũri ũngĩ. Hĩndĩ ya kũgetha thabibũ yakinya-rĩ, agĩtũmĩra arĩa makomborete ngombo ĩkaneo igai rĩake rĩa magetha. Nao akombori acio makĩnyita ngombo ĩyo, makĩmĩhũra, magĩcoka makĩmĩingata moko matheri. Mwene mũgũnda agĩcoka agĩtũma ngombo ĩngĩ, nao akombori acio makĩmĩhũra, makĩmĩtihangia mũtwe na makĩmĩka maũndũ maingĩ moru. Agĩcoka agĩtũma ĩngĩ o rĩngĩ, nayo ĩyo makĩmĩnyita makĩmĩũraga. Ningĩ akĩmarekeria ngombo ingĩ nyingĩ o magĩciĩkaga maũndũ ta macio. Imwe makahũra, iria ingĩ nacio makoraga. Kwoguo mũndũ ũcio ndarĩ na ũngĩ wa gũtũma tiga o mũrũ wake ũrĩa endete mũno. Marigĩrĩrio-inĩ agĩkĩmũtũma akiugaga atĩrĩ, ndĩna ma nĩmekũhe mũrũ wakwa gĩtĩĩo. No akombori acio makĩĩrana atĩrĩ, ũyũ nĩwe ũkagaya mũgũnda ũyũ. Nĩtũmũragei na nĩtũkũrigia na igai rĩake. Magĩkĩmũnyita makĩmũũraga na magĩikia mwĩrĩ wake na kũu nja ya mũgũnda ũcio. Nake Jesũ agĩthiĩ na mbere kwaria akĩũria atĩrĩ, mwene mũgũnda ageka atĩa? Agoka amũũrage, akomborithie mũgũnda ũcio wake wa mĩthabibũ andũ angĩ. Gũtirĩ nganja nĩmũthomete maandĩko harĩa hoigaga atĩrĩ, ihiga rĩrĩa aaki maregire nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩa bata mũthingi-inĩ. Nĩ Mwathani wekire ũguo, na ũndũ ũcio nĩ wa magegania tũkĩwona.
Nao anene a Ayahudi makĩgeria kũmũnyita tondũ nĩmamenyire atĩ nĩwaragia ũhoro wao na ngerekano ĩyo. No magĩtigĩra andũ, magĩkĩmũtiga magĩthiĩra. Jesũ nĩaheanaga ngerekano ya mũgũnda wa mĩthabibũ, mwene guo na akombori arĩa akomborithĩtie. Rũgano rũrĩa Jesũ aheanaga nĩ rũhanaine na ngerekano ya mũgũnda wa mĩthabibũ ĩrĩa ĩkoragwo ibuku-inĩ rĩa Isaia 5, rĩrĩa Ngai atuagĩra Isiraeli ciira nĩ ũndũ wa kwaga wĩhokeku. Andũ othe nĩ monaga kũhanana gũkũ, makĩria mũno anene a kanitha. Rũgano rũrũ nĩ rũthiaga na njĩra ĩterĩgĩrĩirwo, amu akombori nĩ maregaga kũhe mwene mũgũnda matunda. Handũ ha ũguo, nĩ manyariraga na makoraga ndungata ciake. Mũthia-inĩ mwene nĩ atũmaga mũriũ ũrĩa endete, ũrĩa ehokaga nĩ mekũmũhe gĩtĩo. No ũguo tiguo gũthiaga. Nĩ meciragia atĩ moraga mũriũ mũgũnda wa mĩthabibũ gũtuĩka wao. Kwaga kĩharĩro kwao nĩ gwa kũgegania, na ituĩro rĩao nĩ rĩrĩ kĩhoto. Rũgano-inĩ rũrũ Jesũ nĩ aheaga anene a kanitha mũkana wa kũrĩa makinya mao marathiĩ. Ĩkĩrorwo na njĩra ĩno, ngerekano ĩno nĩ mũkana wa rwendo. Maticĩrĩirwo nĩ kũgarũrĩra na gwĩthema ituĩro. Amwe nĩ macokaga kũhera, makagarũrũka na magetĩkĩra Jesũ. No amwe nĩ maregaga. Ĩno nĩ lesoni ya 9, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 28, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ mawĩra ma gũkũ thĩ na maumĩrĩra ma matu-inĩ. Mawĩra ma gũkũ thĩ na maumĩrĩra ma matu-inĩ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 12 kuma mũhari wa 13 nginya wa 27. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere haha na nĩ ũma ũrĩkũ Jesũ arutanaga? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mariko 12 kuma mũhari wa 13 nginya wa 27. Riugaga atĩrĩrĩ: thutha ũcio magĩtũma Afarisai amwe na Aherodia kũrĩ Jesũ nĩguo mamũtege na mĩario yake. Magĩũka kũrĩ we makĩmwĩra atĩrĩ: Mũrutani, nĩtũĩ atĩ ũrĩ mũndũ wa ma. Ndwĩtigagĩra andũ tondũ ndũrũmbũyagia ũrĩa mahana, no ũrutanaga ũhoro wa Ngai na ma. Rĩu-rĩ, nĩ kwagĩrĩire kũrutĩra Kaisari mbeca cia igoti kana aca? Tũrutage kana tũtikarutage? No tondũ Jesũ nĩ amenyaga ũhinga wao, akĩmoria atĩrĩ: mũrenda kũngeria nĩkĩ? Ta ndeherai dinari ndĩmĩone. Makĩmũrehera dinari ĩyo, nake akĩmoria atĩrĩ: mbica ĩno na rĩtwa rĩrĩ nĩ ciaũ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ: nĩ cia Kaisari. Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ: rutagĩrai Kaisari kĩrĩa gĩ gĩake, na mũrutagĩre Ngai kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Nao makĩgegio nĩwe. Ningĩ Asadukai arĩa moigaga atĩ gũtirĩ ũhoro wa kũriũka magĩũka kũrĩ Jesũ na makĩmũria atĩrĩ: Mũrutani, Musa atwandĩkĩire atĩ mũrũ wa nyina na mũndũ angĩkua atige mũtumia atarĩ na ciana-rĩ, mũndũ ũcio no nginya ahikie mũtumia ũcio watigwo, aciarĩre mũrũ wa nyina ciana. Na rĩrĩ, kwarĩ anake 7 a nyina ũmwe. Wa mbere akĩhikania na agĩkua, na ndatige ciana. Nake wa kerĩ akĩhikia mũtumia ũcio wa ndigwa, no onake agĩkua na ndatige ciana. Ona wa gatatũ nake agĩka o ũguo. Ũhoro wa ma nĩ atĩ gũtirĩ ona ũmwe wa acio 7 watigire ciana. Thutha wa othe, mũtumia ũcio onake agĩkua. Rĩu-rĩ, hĩndĩ ya kũriũka mũtumia ũcio agakorwo arĩ wa ũ, nĩ gũkorwo othe 7 nĩ mamũhikĩtie? Nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ: nĩ mũhĩtĩtie tondũ mũtiũĩ maandĩko kana hinya wa Ngai? Rĩrĩa akuũ makariũka, matikahikania kana mahike, magatuĩka ta araika arĩa marĩ kũu igũrũ.
Naguo ha ũhoro waku kũriũka-rĩ, kaĩ mũtathomete ibuku-inĩ rĩa Musa ũhoro ũkoniĩ kĩhinga kĩrĩa kĩahĩaga na ũrĩa Ngai amwĩrire atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Ngai wa Iburahĩmu na Ngai wa Isaka ona Ngai wa Jakubu. We ti Ngai wa arĩa akuũ, no nĩ wa arĩa marĩ muoyo. Inyuĩ mwĩtĩtie mũno. Mũthikĩrĩria, atongoria a kanitha mageragia gũtega Jesũ na ũndũ mangĩahũthĩrire kũmũcukĩra kũrĩ thirikari ya Roma kana kũrĩ andũ. Mbara-inĩ ĩno, kĩũria kĩegiĩ kũrĩha igoti. Ihinda-inĩ rĩu na kũu marĩ, kũrega kũrĩha igoti kwarĩ kũregana na thirikari ya Roma na rĩarĩ ihĩtia inene mũno. Icokia rĩa Jesũ rĩa kũhe Kaisari kĩrĩa gĩ gĩake na kũhe Ngai kĩrĩa gĩ gĩake nĩ rĩamweheririe mũtego-inĩ na rĩkĩheana mwerekera wa ũigĩrĩrĩki wa etĩkia kũrĩ thirikari. Augire tondũ magitagĩrwo nĩ thirikari ya Roma, nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhe thirikari ĩyo ũteithio ũrĩa yetagia, angĩkorwo ũndũ ũyũ ndũngĩarehire ngucanio na wathani. No o makĩrũmagĩrĩra mawatho ma bũrũri na thayũ, nĩ magĩrĩirwo nĩ gwathĩkĩra Ngai mbere hĩndĩ ciothe. Mũthikĩrĩrie ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa The Desire of Ages, page 602 kana page 602. Kĩrĩa kĩarũmĩrĩire nĩ kĩũria kĩa iriũka rĩa arĩa akuũ. Asadukai marĩ gĩkundi kĩa athĩnjĩri Ngai, kĩrĩa kĩaiyũkĩtie tu mabuku 5 ma Musa ma maandĩko matheru. Matiĩtĩkĩtie ũhoro wa iriũka rĩa arĩa akuũ. Ũndũ ũrĩa meraga Jesũ no ũkorwo warĩ o mũhiano wegiĩ anake 7 na mũtumia ũmwe. Kũringana na watho wa Musa, mũthuri angĩakuire atagĩte anake, mũrũ wa nyina nĩ abatiĩ kũhikia mũtumia ũcio wa ndigwa watigwo nĩguo amathe ũtonga wa bamĩrĩ, na kũringana na watho, mwana o wothe waciaragwo mũciĩ-inĩ ũcio thutha ũcio arĩ wa mũthuri ũcio wakuĩte. Mũthikĩrĩrie ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia Maathani 25 kuma mũhari wa 5 nginya wa 10. Asadukai makĩgeria kũhũthia ũrutani wa iriũka nĩ moririe kĩũria kĩritũ kĩa mũtumia ũcio angĩakorirwo mũtumia wao hĩndĩ ya kũriũka. Jesũ amacokeirie na maũndũ merĩ akĩhũthĩra maandĩko matheru na hinya wa Ngai. Wa mbere nĩ atarĩirie hinya wa Ngai hĩndĩ ya iriũka na akiuga gũtigakorwo na kĩhiko matu-inĩ. Agĩcoka akĩrũĩrĩra kana agĩtetera ũrutani wa iriũka akĩhũthĩra ibuku rĩa Thama 3 kuma mũhari wa mbere nginya wa 22, rĩrĩa Ngai augaga atĩ nĩwe Ngai wa Iburahĩmu, Isaka na Jakubu. Haha Jesũ akoragwo akiuga atĩ ũũ nĩ kuuga nĩ akariũkio. Matingĩtũũra marĩ akuũ angĩkorwo Ngai nĩ Ngai wa Iburahĩmu, Isaka na Jakubu, arĩa hĩndĩ ĩyo marĩ akuũ. Mũthikĩrĩria, mũndũ angĩkũũria nĩ ũĩ hinya wa Ngai? Ũngĩcokia atĩa na nĩkĩ? Ĩno nĩ lesoni ya 9 mũthenya wa Aramithi, mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 29 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ rĩathani rĩrĩa inene. Rĩathani rĩrĩa inene. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 12 kuma mũhari wa 28 nginya wa 34, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ kĩũria kĩrĩkũ kĩrikĩru mũrutani wa watho oririe na nĩ icokia rĩrĩkũ Jesũ amũheire? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mariko 12 kuma mũhari wa 28 nginya wa 34, riugaga atĩrĩrĩ: Na rĩrĩ, mũrutani ũmwe wa watho nĩokire akĩigua makĩaria. Amenya atĩ Jesũ nĩ amacokeirie icokia rĩega-rĩ, akĩmũũria atĩrĩ, harĩ maathani marĩa mangĩ mothe-rĩ, nĩ rĩrĩkũ rĩa bata mũno? Jesũ agĩcokia atĩrĩ, rĩathani rĩrĩa rĩa bata mũno nĩ rĩrĩ: thikĩrĩria inyuĩ Isiraeli, Mwathani Ngai witũ, Mwathani nĩ ũmwe. Endaga Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe,
na meciria maku mothe na hinya waku wothe. Narĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ: endaga mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene kũrĩ macio. Nake mũndũ ũcio agĩcokia atĩrĩ: Mũrutani, ti-itherũ nĩ woiga wega atĩ Ngai nĩ ũmwe na gũtirĩ ũngĩ tiga we. Ningĩ ũmwende na ngoro yaku yothe, ona ũmenyo waku wothe, ona hinya waku wothe, ona kuo kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩ bata gũkĩra maruta mothe ma njino na magongona. Rĩrĩa Jesũ onire nĩ acokia wega akĩmwĩra atĩrĩ: Wee-rĩ, ndũrĩ haraya na ũthamaki wa Ngai. Na kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ wacokire kũũmĩrĩria kũmũũria ciũria ingĩ. Nginyagia haha ibuku-inĩ rĩa Mariko, atongoria aingĩ a kanitha tiga o anini matiendete Jesũ. Ũndũ ũyũ mũno warĩ Jerusalemu, kũrĩa Jesũ ang'ethanĩire na atongoria nĩ ũndũ wa ũthathaiya wa hekarũ ĩrĩa ĩrĩ gatagatĩ ka Juda. Kwoguo mũrutani wa watho gũthikĩrĩria ngucanio na akaiyũkia macokio ma Jesũ nĩ kuonanagia aragia ma no camba ang'ethanĩire na ũthũ ũrĩa werekeirio Jesũ. Kwarĩ ũhũthũ kwĩrorera, ona mũndũ angĩakorirwo nĩ aiguagĩra Jesũ tha. No mũndũ ũyũ ndekire ũguo. Mũrutani ũyũ nĩ aingĩrire gatagatĩ ka ndini na kĩũria gĩake nĩ rĩathani rĩrĩkũ inene. Jesũ acokirie na njĩra hũthũ kuma Shema. Shema nĩ ũira wa wĩtĩkio wa Juda ũrĩa wĩ ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia Maathani 6 mũhari wa 4 na wa 5. Jesũ augire rĩathani rĩrĩa inene nĩ kwenda Ngai na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na meciria maku mothe, na hinya waku wothe, ũguo nĩ kuuga ũrĩ wothe. Jesũ nĩ aheire mũrutani ũyũ bonathi ya rĩathani rĩa kerĩ rĩrĩa inene mũno, ona rĩo arĩrutire kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, na rita rĩrĩ arutire kuma ibuku rĩa Alawii 19 mũhari wa 18. Riugaga atĩrĩrĩ: enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete. Rĩmwe andũ nĩ marigagwo ũrĩa mũndũ angĩathwo endane. Ũndũire ũrĩa rĩathani rĩrĩ riumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani nĩ ũteithagĩrĩria gũtarĩria. Rũthiomi rũrũ rumĩte ngwatanĩro-inĩ cia tene cia ũiguano gatagatĩ ka andũ, na kiugo wendo kiugaga gũkorwo ũrĩ mwĩhokeku kũrĩ mendekithia ma ngwatanĩro icio, kũmahingia na wĩhokeku. Kwoguo ona akorwo rĩtikoragwo rĩkĩeheria ũhoro wa wendo gatagatĩ ka andũ, rĩkoragwo rĩrongoreirie mũno ciĩko iria cionanagia wĩhokeku. Mũrutani wa watho nĩ arĩ mũndũ mwega, na nĩ onire ũrĩa icokia rĩa Jesũ rĩarĩ ihũthũ, na akiuga ũguo. Mũndũ no ecirĩrie ũrĩa atongoria acio angĩ mamũkũmire, amu mũrutani ũyũ wa watho nĩ ekĩrire mũkonde icokia rĩa Jesũ, ũndũ ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩ wendaga gwĩka. Onake Jesũ nĩ onire icokia rĩa mũrutani ũyũ rĩrĩ rĩega, na akiuga ndarĩ kũraya na ũthamaki wa Ngai. Gũkorwo atarĩ haraihu ti kuuga ekuo thĩinĩ. Ũndũ ũrĩa mũrutani ũyũ abataire gwĩka nĩ kũmenya Jesũ arĩ ũ na amũrũmĩrĩre, ikinya rĩngĩ rũgendo-inĩ rwa wĩtĩkio. Mũthikĩrĩria, twĩrutaga kwenda Ngai na andũ arĩa angĩ atĩa ta ũrĩa twĩyendete ithuĩ ene? Nĩkĩ mũtharaba arĩ guo cabi ya kũrũmĩrĩra maathani maya? Ĩno nĩ lesoni ya 9 mũthenya wa Jumaa, mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 30 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria irikĩru. Rĩciria irikĩru. Mũthikĩrĩria, gĩĩko gĩa Kristo gĩa kũruma mũtĩ ũrĩa we mwene ombĩte nĩ mũkana kũrĩ makanitha mothe na akristiano othe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtũũrĩra watho wa Ngai na ndahunjĩrie arĩa angĩ. No nĩ kũrĩ aingĩ matatũũraga ũtũũro ta wa Kristo wa tha, no tarĩ mwĩyendo. Amwe arĩa meciragia nĩ akristiano ega mũno,
matitaũkĩtwo nĩ ũtungata wa Ngai. Mabangaga na makeruta nĩguo mekenie. Mekaga maũndũ megune. Mahinda makoragwo marĩ ma bata kũrĩ o, angĩkorwo tu nĩ mekũmaguna. Maũndũ-inĩ mothe ma ũtũũro, ũyũ nĩguo muoroto wao. Matitungatagĩra arĩa angĩ, metungatagĩra o ene. Ngai amombire matũũre thĩ kũrĩa ũtungata ũtarĩ kwĩyenda wagĩrĩirwo nĩ kũheanwo. Amombire mateithagie andũ arĩa angĩ na njĩra o yothe mangĩhota. No kwĩyenda o ene nĩ kũnene ũũ atĩ matingĩona kĩndũ kĩngĩ. Matirĩ ngwatanĩro na andũ. Arĩa matũũraga ũtũũro ũyũ wa kwĩguna mahana mũkũyũ, ũrĩa wahanaga tarĩ mũruru, no ndwarĩ na matunda. Nĩ marũmagĩrĩra mĩtaratara yothe ya ũthathaiya, no matiheraga na matirĩ wĩtĩkio. Makĩheana ũira nĩ matĩaga watho wa Ngai, no matirĩ wathĩki. Nĩ maugaga no matiĩkaga. Ituĩro-inĩ rĩrĩa Jesũ atuagĩra mũkũyũ, Kristo nĩ onanagia ũrĩa amenete ũhinga ũyũ. Augaga mũndũ ũrĩa wĩhagia akĩonekaga, ti mũũru ta ũrĩa ũrutaga ũira atĩ nĩ atungatagĩra Ngai, no ndaciaraga matunda ma gũkumia Kristo. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ellen G. White rĩa The Desire of Ages, page 584 kana page 584. Ciũria cia ndeereti. Kĩũria kĩa mbere. Wĩcũranie ũrĩa gũtherio kwa hekarũ nĩ Kristo kuugĩte. Ũndũ ũyũ ũrakuruhana atĩa na kanitha wa ũmũthĩ? Ũtheria ta ũcio wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa? Kĩũria gĩa kerĩ. Mabuku-inĩ ma ũhoro mwega, Jesũ nĩ acokeraga maandĩko matheru rĩngĩ na rĩngĩ, na akauga ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũhingio. Ũndũ ũyũ ũtwĩraga atĩa wĩgiĩ bata wamo mũnene ũtũũro-inĩ wa ũkristiano? Nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ kũregana na ũndũ o wothe ũngĩhũthia hinya wa maandĩko matheru, makĩria rĩciria rĩa atĩ maandĩko maya no meciria ma andũ megiĩ Ngai, Ngai nũũ, na ũrĩa arutaga wĩra? Kĩũria gĩa gatatũ. Mũhaka ũrĩa wagĩrĩire gatagatĩ ga kanitha na bũrũri ũrĩ ha? Ũrutani wa Jesũ wa ibuku rĩa Mariko 12 kuma mũhari wa 13 nginya wa 17 ũheanaga mwerekero ũrĩkũ ndereti-inĩ ĩno? Kĩũria gĩa kana. Rora maandĩko marĩa maragia ũhoro wa iriũka. Ũrutani ũyũ nĩ wa bata nĩkĩ wĩtĩkio-inĩ witũ, makĩria tũkĩrongoreria ũrĩa arĩa akuũ matariĩ? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na gwĩke wega. Mũthikĩrĩria, nĩ twakinya mũico wa lesson ya 9. Rĩu tũkũrora lesson ya 10. Lesson ya 10 kĩongo kĩayo nĩ matukũ ma mũico. Matukũ ma mũico. Ĩyo nĩ lesson ya mweri wa 8 tarĩki 31 nginya tarĩki 6 mweri wa 9 mwaka wa 2024. Rathimo, gĩa na thayũ na ũtongorio nĩ Mwathani.